Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wao mwaka wa arĩmi a kahũa thothaitĩ-inĩ ya Kĩbĩrĩgu ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩguo kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kahũa na ũrĩa megũkorwo makĩgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Ringana na Warũĩ wa Mũgo, ũrĩa nĩ mũrĩmi wa kahũa, augĩte nĩ mambĩrĩirie mũbango wa thirikari wa kũrehe kĩgĩna gĩa Cherry Fund gĩa ciringi 80 harĩ o kiro, akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũkũguna arĩmi na njĩra nene, oho magĩtanyaga kuongererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ gĩkinye ciringi 150 arĩo minimum guarantee return ta ũrĩa merĩirwo. Kĩrĩa tũtũraga nakĩo nĩ kwaga mwĩhoko, no rĩu nĩ tũgĩte mwĩhoko. Management itũ ĩnyitanĩire na thirikari nĩ gũtũtwara Kanani ya kahũa. Ndaheo 80 tikuo ndakinya mũico. Koguo kĩrĩa kĩngĩ ndendia kahũa gakwa tondũ ngũthiĩ na mbere na product njega ĩgũtũma heo nginya 150. Milka Mũmbi Thoithi onake no mũrĩmi wa kahũa thothaitĩ-inĩ ĩno, akiuga rĩu kahũa nĩ gekũgĩa na mbeca njega kuona kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gĩthĩi gĩa Slopes kĩrathĩa kahũa na kwendia ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ broker. Kĩrĩnyaga nĩ twĩna kambuni ĩgũtuĩka ya kũgũra kahũa thĩinĩ wa society direct tũtekũhũthĩra broker. Koguo tugakorwo na gĩkeno kĩnene ma tũtari ta arĩmi a kahũa na tũgakena nĩ gũkorwo tũramenya atĩ mbeca nĩ ĩgũka mũhuko, mũrĩmi wa kahũa nĩ egũkinyĩrwo nĩ ciringi yake. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno Samson Mũrĩithi augĩte ona ngucanio iria ciarĩho nĩ ciathirire na rĩu nĩ mararutithania wĩra na thirikari kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ wa kahũa. Mauga me thutha wa thirikari na nĩ metereire maũndũ mega nĩ ũndũ wa mogarũrũku marĩa maroneka sector-inĩ ya kahũa. Arĩmi nĩ akenu na nĩ akenu tondũ nĩmo marekonyorera kahũa na nĩmo mekwĩyenderia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau.